Itũũra-inĩ rĩa Parklands kaunti-inĩ ya Nairobi, cemania na Salome Nyakio ũrĩa ũrutaga wĩra wa gũtara mathabu cukuru-inĩ wa Kemi, ũrĩa ũthomithagia arutani kothi cia ũrũgamĩrĩri. Ona akĩruta wĩra ũyũ wa gũtara mathabu, Salome ndarĩ aranyotoka gĩthomo, na rĩu arorete kũhumbwo ĩmwe ya thũmbĩ cia igũrũ gĩthomo-inĩ, na nĩ agarũrĩire kuma mathabu. Ngiona hau tiho niĩ ndiũmbĩtwo ũguo, niĩ ndiũmbĩtwo njikare thĩ njikage mathabu ngirĩte ngacoka ngainũka hau, niĩ ndiũmbĩtwo ũguo, na ngĩona ndirĩ na ũteithio ũcio mũnene ndĩrarehera andũ mũtũrĩre-inĩ kana area ĩrĩa ndĩ. Ngĩciria nĩkĩ ingĩka gĩkĩ gĩgũtũma ni connect na andũ. Ngĩciria ngĩcoka cukuru ngĩka diploma ya human resource, nĩkĩo last week ndĩrekaga thesis ĩyo nĩ ya masters program ndĩra last week. No niĩ ndathire secondary, andũ arĩa twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ nao me mwaka wa mbere university. Salome akinyete haha ona thengia wa thabarĩ yake ya mũtũrĩre kwamba kũgĩa na gatithio mĩaka 22 mĩhĩtũku arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 14 rĩrĩa athiĩte gũcera kwa mamawe kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩ kũrĩ andũ menja Kware nĩ citigagwo citarĩ ngunĩke. Rĩu ndagũire Kware-inĩ ĩyo nguĩte mũtũngi ngĩringa ihiga, ngĩgũĩra ihiga, na ũguo nĩguo ndagire wathe. Though ndiakĩremirwo atĩ gũkiuma hau irima rĩu immediately, ndakiumire no ndakĩgire injury tondũ nĩ ndakĩimbire na within ta thikũ ta 10 nĩ ndaremetwo gũthiĩ na magũrũ. Yani nĩ ndagĩte paralysis yo kuma magũrũ nginya haha. Rĩu ũguo nĩguo ndagire gũthiĩ, ni no kũgwa ndagũire ngĩgwĩra ihiga, ngĩgĩa na thĩna ũcio wa mũnyiginyi wa mũgongo. Ati na story ingĩ nĩ andũ me expecting magĩoke complication. Aca nĩ ũguo, nĩ kaũndũ kahũthũ ũguo, nĩ kũhinga maitho na kũhingũria, na nĩ mũtũrĩre waku ũgacenjia biũ. Salome aratwĩra ataraga mĩaka 10 ya ũtũũro wake nĩyo yahanire ta yorĩra thĩ na angĩgacoka kwĩyũkĩrĩria nĩerĩ na nditi angĩgakinyĩra arĩa marĩ arika rĩake. Ndaikarire thibitarĩ hakuhĩ mĩaka 2. Ngĩcoka ngĩũka mũciĩ, ndoka mũciĩ ngĩikara ningĩ mĩaka ĩigana 2, na ndaumona hau ti kuga atĩ after mĩaka icio 2 nĩ ndacokire ngĩikara mũtũrĩre wĩna kũrĩ ũrĩ. Nĩ ndaikarire mũtũrĩre wa kwĩiguĩra tha, kwĩmena, kũrigwo rĩu niĩ ndĩkĩrĩ waki. No gũkaga hwainĩ ngakorwo ngaheo irio ngatwarwo rĩrĩa, I mean nĩkĩ gĩkĩ mũtũrĩre ũrĩkũ. Rĩu niĩ nĩ ndaoire ta mĩaka ta 10 ngĩkamenya atĩ okay, ona ndakĩgĩa na thĩna wa mũgongo kana ndigĩthiaga na magũrũ mai mũtũrĩre ndũnathira. Warĩ ũndũ mũritũ reke ngwĩre, warĩ ũndũ mũritũ reke ndĩmwĩre. Ihinda rĩu rĩa kwĩiguĩra tha na kwaga mwĩhoko na ũrĩa rĩamũteithĩrĩirie kwarahũka thutha wake kuma nyũmba na akĩambĩrĩria gwetha kũrĩa angĩona ũteithio kuma kũrĩ arĩa marĩ iratũ-inĩ ta ciake. Ndakoranire na atumia angĩ airĩtu angĩ meĩtĩkĩrĩte maikarĩte na thĩna ũcio mĩaka mĩingĩ kũngĩra. Ngĩrora ũrĩa maraikara, amwe mena ciana, mena family, mena mawĩra mao, ngĩrigwo nĩithuĩ tũtikĩhanaine nao. Ona ni no ngĩkĩgerie rĩu rĩ magĩtuĩka my mentor. Na ni ngĩamũra atĩrĩ tondũ nĩ ndonire ũguo na nĩ ndorire mũndũ ekire ũguo rĩ, ona ni no ngĩkorwo ndĩrĩ ũteithio he mũndũ ũngĩ. Ndingĩenda mũndũ agĩe na mũtino wa tukĩheane mũhano mũtino wa bara ũmũthĩ, acoke agaikara mĩaka ĩngĩ 10 arĩ kathĩ kau gake ga kũiguĩra tha na kwĩmena na kũrigwo ũyũ nĩ wa wĩra ũrĩkũ. Njĩkaga ũguo tondũ nĩ ngenaga, na nĩko gũtirĩ ndikĩrĩhagwo tondũ kũrĩhwo kũu gũkena, ndathi ndakoma nĩ ndĩracenjia thĩno in one person is what makes me going. Nikio yes. Etĩkĩtio atĩ ona mũciĩ gwake rĩrĩa arĩ wiki gũtirĩ ũndũ ũngĩrũgama atĩ tondũ ndarĩ na ũhoti wa gũthiĩ na magũrũ. Mĩaka 3 mĩthiru nĩ kũngĩonire mũndũ wĩna wheelchair ofici. Aingĩ arĩa niĩ ndonaga ndamona bara na tũkombe tũrĩ okuo, no andũ nĩ marathi cukuru, mena biacara ciao, mena mawĩra, mena family, maũndũ nĩ marathi magĩcenjagia. Ona andũ no maragĩ fall in love na andũ no marakĩenda andũ ta yũndũ kĩrĩ mwende. Andũ no marathi, mũtũrĩre no ũrathiĩ ũgĩcenjagia biũ, ũrathiĩ ũgĩcenjagia wega. Kũmenya atĩ gũtirĩ ũndũ angĩenda gũkinyanĩria aremwo no kuo kũmũteithĩtie kũhingia kĩroto gĩake gĩa kwenda kũgĩa na family. Nĩ we ũgakorwo ũkĩmenya we na special needs, ũkĩenda kũgĩa mwana ũcio rĩ,
ajana ndagĩtarĩ amba ũrie nĩ complications irĩkũ cingĩ mangĩkĩona nĩ kũrĩ cigĩũka later mangĩkĩona. Rĩu niĩ njĩraga andũ niĩ ngĩkagĩa mwana ũcio nĩ ndendete kũgĩa mwana for a long time ndiekorire atĩ kai nyendaga kũgĩa mwana ũcio. Arabu rĩ ndaria na ndagĩtarĩ ngĩrwo hatirĩ complications ingĩkorwo nacio ũndũ ũrĩa matangĩkĩ risk no mwana itangĩkĩgĩa no because they matiramenya mũnyiginyi wakwa cooperated kana ona mwana ũcio no ngĩkĩhote kũmũgĩa no itarĩ ndagĩa itarĩ ona ndamũkua na nda ona ndingĩenda gũcoka hau ndarĩ. I mean life nĩ ndacenjirie na ngoro ndĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ nĩ ka achievement nĩ kaũndũ kega ndirahota kũrera kana kahĩ gakwa. Andũ moranagia ũcio nĩ mwana wa Salome haya ndĩmwangĩigua mũndũ akwagĩrĩire gũkorwo hana atĩa. Mũgambo wake ahũthagĩra kũũmĩrĩria na kwambatĩria ikĩro cia andũ arĩa marĩ gĩkabũ-inĩ gĩa gwĩthikĩra nĩ ũndũ wa kuona ta mũtũrĩre wao ũtumanĩirwo. Tondũ wanjiguĩra tha ndũkuona potential yakwa nĩguo wanjiguĩra tha ũkuona niĩ ndĩ object ya kũiguagĩrwo tha woi nĩ mwatũire mũirĩtu ũrĩa irio nĩ mwatũire mũtumia ũrĩa ndũkuona no twethere mũirĩtu ũrĩa wĩra no na nani ndanjia kũiguĩra tha woi andũ maikuga ndĩranunga woi andũ maikuga hana ũguo ndũkauma hau ũrĩ koguo na opportunity icio cinja ndũgacithiĩ gũcietha thia kũiguĩra tha turute attitude ya tha ti njega. Okay tha hakĩrwo ũndũ handũ ciki apply no ti ũguo tũrakiuga that is njega nĩ njoru ti njega atĩ woi ndamũiguĩra tha tondũ wa ndiwa ũndũ ũcio ndiwa wĩ mwega niĩ gũtinda ngĩiguĩra tha ndũria nĩ atĩ ingĩka nĩ atĩ ũngĩka wathi wakwa na mũtumia ũcio nĩ atĩ ũngĩka no ũtume. Ikundi nyingĩ iria nyitanagĩra nacio cia kũmũteithĩrĩria kũmatha ũgĩ wa gũtetera andũ arĩa marĩ na wathe imũhotithĩtie gũthiĩ thĩ cia kũraya kũrĩa wĩra wake ũtambũrĩtwo na akamenya ũrĩa Akenya mangĩka kũhũthia mĩtũrĩre ya andũ mena wathe. Kũu ndĩragĩthiĩte Amerika rĩ nĩ kuona monire wĩra wakwa mona wĩra wakwa rĩ makiuga no mende thiĩ ngabundithia ciana kũu ũrĩa njĩkaga wĩra gũkũ na niĩ ngĩlana ũrĩa magĩkaga kũu tondũ yarĩ an award. Ndathire kũu ndaigua ta ndĩ queen ndaigua ta ndĩ queen tondũ ndirĩ handũ ndaherire tondũ wa wathe wakwa ndirĩ handũ environment yani panishire tondũ wa wathe wakwa. Ngĩenda gũthiĩ handũ kuma haha thiĩ example town ndirĩ handũ ndarĩhire expensive tondũ ndĩratũmĩra wheelchair na ndirĩ handũ ndatecekire kana andũ makĩnjanĩra na igũrũ tondũ ndĩratũmĩra wheelchair. Government nĩ providete amenity icio. No gũtirĩ igeca kũringana na Salome rĩgatũma erire gũkorwo arĩ harĩa arĩ. Mũtũrĩre nĩ mwega improvise tũndũ tũngĩkũmake happy gũkena nĩ kwega ndĩikara haha ndĩ mũtheru na ndĩ mũmũ na ndĩ dry ũcio nĩ ũndũ ũngenagia mũno niĩ kwanza ingĩandĩka CV yakwa njuga independence tondũ inyuĩ mũtiramenya what it means independence getha kaka independence free wĩrute wĩhega freedom gathĩ kau ka kwĩiguĩra tha gathĩ gatarĩ na koru gaconge gatikega. Ũthuthuria wa honge itiganĩte cia ũgima wa mwĩrĩ wonanĩtie andũ arĩa magĩa na thĩna wa mũnyiginyigi na mũthia-inĩ makaremwo gũthiĩ na magũrũ makoragwo hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa meciria. No Salome aroria andũ aya kũhũthĩria arĩa mariganĩtie nao wĩra wa kũmatungata. Ũmenye gũikarania na andũ ũmenye treat andũ wega tondũ mũndũ no mũndũ kana athika ndathi mũndũ no mũndũ na mũndũ nĩ anogaga na kaũndũ karĩa kanini ũngĩhota kwĩĩkĩra wĩĩkĩre na warorwo nĩ mũndũ akũrora rĩu ũramũruma to nĩ kĩa gwĩka gũkorora nĩ kĩngĩ ona wekorwo nĩ wothiaga no ũngĩrarora tarĩu niĩ ndĩmwĩrire supermarket korwo nĩ niĩ ndĩrathiĩ no ingĩrarora mũtumia ũcio kana kahĩ karamwĩta mam maragũra indo supermarket na maingĩranga no ingĩrarora ona niĩ so ona wĩige magũrũ-inĩ ma andũ arĩkũ tiga rĩu andũ makĩrĩ na exposure tene na no andũ matakĩrĩ na exposure na kwĩna mũndũ ũtarĩ wa interact na mũndũ wĩna wheelchair ever koguo ndũĩ nĩ ateithia kana nĩ atitangĩka. Gũkorwo na mwĩhoko gwa Salome kũmũkinyithĩtie ikĩro-inĩ itiganĩte na ndatigĩte kũrota tondũ mũtũrĩre wake ũhũthagĩra ta mũhiano. Arehoka mũthenya ũmwe mĩkĩre ya maũndũ na mawatho ma Kenya
nĩ makaiguithanio na mabataro ma andũ arĩa marĩ na wathe tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩkora ho. Njuge ni andũ aya mena spinal injury ri, aya ni andũ mendaga gũtũme mathiaga kĩoro in a special way, nĩ makwenda catheter, providing catheter mo nĩ mbeca cigana mũkalokĩtĩra mũndũ, kana nĩ arenda gũtũmĩra kana oko nĩ ta physiotherapy muci provide free of charge in hospitals, as long as ni wake meet certain criteria. Tondũ no he tũndũ twaga ũgatinia ũgatinia oko nyuma njikare miaka 7 ngaikara 50. Kĩrĩa kĩrĩ mũbango-inĩ wa Salome ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ gũthiĩ thabarĩ cia gũcera kũndũ gũtiganĩte, tondũ ũcio nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maheaga ngoro yake gĩkeno. Nĩ nyendete gũtwara ngari kũndũ kwĩna heho. Ndĩna kanyamũ gaka njĩkĩrĩirwo ngari-inĩ ĩno, kanyamũ gaka kanyitithĩtio harĩa ha maguta na ha breki. Ndagucio ũguo rĩ, nĩ maguta ndĩragucio, nĩ gũteng'era ndĩrateng'era o kahora no ndĩrathiĩ ngĩyakaga nĩgetha hote kwĩyohora, ndĩyohore as a person, rĩu ngorwo ndĩ mũndũ wa mũingĩ, ndigakorwo ndĩ nyina kahĩ kau nyandĩkĩtwo gũkũ ũguo no ũguo. Ndĩrenda gũkorwo ndĩ as free spirit mũndũ niĩ nyandĩkĩtwo nĩ community, ndĩrenda gũkorwo ndĩ mũndũ ũraruta wĩra wa community, kahota kũrũgama andũ na ngamera gũkũ nĩguo ndĩrenda gũkorwo ndĩ mũndũ ugaga atĩ mũndũ wa gũtetera andũ kana gwĩtagia maũndũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩneo tũtaramona. Tabarĩra-inĩ ya Ituge tũgĩkũngũĩra Salome Nyakĩo, njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia.